Dauga Ruto mokauga Kang'ata. Na dauga Kang'ata mokaugao. Ruto. Ruto. Kang'ata. Hey, darehe gaivi kuma Muranga. Nemwasi nyita. Nemwaga iveka kuma Muranga. Ado wa Ruto guwako igoro guwako igoro. Reure. Nie dade keira muga the marwa. Gemira bibia eno neka agoa. Akejiki aja. Neago ire, kanade ago ire. Reure. Gugo mudenya. Raila wa Odinga ni agashido ne William Samoei Ruto. Joke nie juge. Ithue adwa William Ruto tutire na haro na mugathe. Utakere hado turashida nake. Ne turashida na mugathe. Ithue turashida na mundu wetagwo Raila Amolo. Ucio niwe twina haro nake. Na ne undwa na ne kehoe mugathe. Mugathe ni murata wakwa. Ndakuhoya ndinyihitie kanitha itikarumwo. Nema kanitha itigekwo atia. Ithuĩ nituthiaga kanitha na tũrĩ andũ tũhete kanitha thayũ mũno na tũrĩ a Kristiano na kanitha ciitũ nĩ cia kĩhooto. Nema tũra support William Ruto tondũ nĩ akũrora kĩndũ gĩtagwo iria arĩa tũkona macani erore kahua gaito farafara cito ginya waru wa andu anyandarwa nema na mundu wetagwo Raila Odinga ri niwe mathina mawaru kana macani kana kahua na nikio turuga William Samoei andu arutogwo kaigara go kaigara